Gosho ne kaida kage kega na kamweke kage Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page no twitaga rwiga rwa mana. Ngai witu ni atwendete ni atutongoretie tha ciake no tugi wake ni ithite na mbere gutunyitirira na gwihokeku wake munene ugatukinya hau twakinya muthenya wa umuthi. Ngai witu agirogocwo tutituraga muoyo ni undu wa hinya witu ona ti kwegerera gwitu kana uria tugeragia aca tuturaga muoyo ni undu wa Ngai uria koragwo akuite miturire itu na guoko gwake kuri hinya. Ngai witu agirogocwo muthiri na tunyitanire na Milka Jabi hena rwimbo ainite rwega muno ni rundathimaga na ni rukenagia na ndwendera tuina muthenya wa umuthi rwitagwo gicuri. Tunyitane na Milka Jabi ainite rwimbo rwitagwo gicuri nigetha turathimwo na tutwike agwakwo na gwikirwo hinya muthenya wa umuthi. Nyitanira hamwe nanie twire Ngai ndihutetie gicuri kia nguo yaku. Amen. Ngai twagirogocwo Emeketa ihinda miaka 12 baba kameno tana ginya murata odenegu amuthenya wakwa kugiginyana na ndoaya higa maito ni kama igwe ginya ari uli gicuri kia nguo yaku kugiginyana na ndoaya higa maito ni kama igwe ginya uli gicuri kia nguo yaku. Nindramenya rugarundi turuwe mutumia uyu aigire ndirenda kuigua uria marauga no nginya giginyane hutie gicuri kia nguo ya Mwathani naguo thina wakwa miaka 12 ni wonira mirongo itatu enana okana iria inene kainoka baba nguite toro onia Mũrungu ndikarote rũciũ kugiginyana na ndoaya higa matũnika maigwe ginya uli hutie gicuri kia nguo yaku kugiginyana na ndoaya higa matũnika maigwe ginya uli hutie gicuri kia nguo yaku. Amen. Gogiginyana na ndoaya hinge matu ndikamaigwe niguo turainithie muthenya wa umuthi ni dada uretwo Milka Jabi. Ngai witu agirogocwo uhoro ucio niguo ngwiciragia muthenya wa umuthi. Ira ni turaririe uhoro wa witikio wa Jairus jona kaire tugakwerirwo ni Mwathani thie na mbere gwitikia na turarikana ati ona cio ni kiere ikwite thiini wa muturire waku nduko give up uguthie na mbere gwitikia ati Ngai no egwika undu na ati Ngai no egucokia mahoya. Na reke ngwire Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku to ni acokagia mahoya. Umuthi ndiraririkanaga ati Jesu agithie kwa Jairus an appointment, important appointment ya guthie kuonia kairetu ka Jairus. Hari mutumia ungi wokire ucio ndangiagire na privilege ya kugea na appointment tondu acio ni aria metagwo kihinda kiu andu mari thahu ni ari na thina wake wari breeding na mandiko maiga ati breedete for 12 years akahuthira kiria giothe ari nakio akigeria gwetha uhoro wa kuhonio na kurigitwo but it was very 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 difficult. Na riu muthenya umwe akiuga it's okay. Na riu no menya andu acio makoragwo me outcast matiendaga gukorwo me kuria andu mari tondu ni gwakire na thoni memendaga guikara on their own. Uguo ndangiahotire ona ngiageririe ati athigwiciria arutwo a Mwathani Jesu kwanja ta Petro ni mangiamwitikirire kugia na appointment. Na riu muthenya umwe akiuga riu nani ndamenya uria ngwika gugiginyana na andu aria mamuthiurukiirie. I will do my level best gugiginyana nao ina hike matu ndikaigwa makinuma ndikaigwa makinjuria nikikiuru nawe ndikaigwa makinjuria kotaramenya ndogire ni gukorwo wi haha kuhinga matu neo niyo jitaga the perhaps faith. Muti uyu mio ndoi pi uria guguthie na mbere
we no ni decide I will risk out na reke kwire muturire maita maigi ni horo wa go chance kana horo wa kuga perhaps he undu Ngai egwika mwathani umuthi ni nguthi na ni kuhingura wabici ndiramenya kwina corona ndu no ni kuhingura tondu he undu ngika mwathani umuthi ni nguthi thoko ndiramenya kuhana atie no ni njui he undu ngika mwathani ona ndetwo confident yo ni nguthi ndiramenya guguthi atie but I will try it out mutumia uyu akiuga I will chance out nigeretie guthie kwi madagitari makagire mama kogirita na ndiri ndahona huthirite pesa ciakwa ciothe na ndiri ndahona nthuruni tiwite ngumo ya muthuri uyu ni ngomuma na thutha no njage courage ya kumuthie na mbere no ngomuma na thutha mandiko makauga ati athire thutha wake agikiuga reke hinyane na andu aya andu othe magicuthireirie Jesu matiro na mutumia akiuga nie ngugire wothe nguhota ona ndirenda kumuona uthii ona ndirenda kumuhutia moko ndirenda tuhutie nguo yake iyo itagwo the chance in faith na ni koragwo njega handu ha gutura handu hamwe ugiekaga ugatura handu hamwe uhinyerekereire rimwe mundu na ugaga let me try out tokore he undu Ngai agika I will try out handu ha guikara handu hamwe uhinyekereire utena kiririro ukinyage mwisho waku leke ngwire it always space to chance out ukaigare kengerie nyono uria Ngai agika na maandiko ni makoragwo na story nyingi muno cia andu maugire tutiwikara haha will try out nje wana thoma rugano rwa andu ana mari na magu gitini cia Samaria ina kwari na ng'aragu nene muno makirizo ni makiga tuikara haha no tugukua ni ng'aragu tuigira guku thini ni kuo kuru muno atumia manare ciana ciao no tugukua ni ng'aragu reke tuthie kurithu Ngai ahota gutwikira nduna reke ngwire mandiko maigaga ria matikire the step of faith ikinya ria witikio Ngai akiamplify maguru mao na maundu manene magekeka ni Ngai agikwira muthenya wa umuthi you take a step of faith handu ha guikaroro hau ri handu ha guturana condition iyo ri handu ha guturana thina ucio roguo ri ni ati ungigeria wone uria Ngai agigwikira ni ati ungigeria wone uria Ngai agigwikira no tuyurie muthenya wa umuthi Ngai agira twike atia tuone uria agitwikira muthenya wa umuthi. It is called the chance in faith. It is called the trying faith. Tuone uria Ngai agiturwirira na twike wa gutuhotanira mwathani agocwo na reke ngwire niguo mutumia yekire a chance out on na akiuga I will try it out nyono uria Ngai agika na niguo turaina muthenya wa umuthi rwimbo rwa Amerika Jabi ati augire kuhinga matu ndirenda kuga ndiramenya hena giconoko ndiramenya igo yakwa yahota gutwika heart ingithie kwi mundu uyu hihi ndiramenya maundu mahota guthuka but what is the worst that can happen na niguo mundu agino ko akiuria no njikare haha na ngwe but what is the worst that can happen na likorwo to reach out today udura tugiaga naguo ri tugianaga naguo na likorwo to reach out today tuone uria Ngai witu agitutwikira take a step of faith let me tiago ikaroro how don't get used to your pain don't get used to your shame tiga gutwika youth na mathina maku na giconoko giaku shall reach out wone uria Ngai agigwikira take a step of faith andu ni mokaga wabici kunjuria wira na ni kuri andu aingi muno manyandikagira email okay maybe I am biased I don't know no ni ndimeraga tondu ni kaida kana twethaga wira twethaga hindi ya moi na maundu matigakorwo matiakorwo memego uguo ni ndiaga andu aria matikaga step of faith mundu agathie wabici fulani ena certificate ciake ni ndiretha wira na ni andu aria ndanandika ni aria matikaga step of faith tiga tuguikara hu tume email ciaga gucokio go out there wone uria Ngai agika take a step of faith jugaga ati Ngai heanaga favor in the eyes of mundu wa kuona Ngai agakuhe favor no ru maita maingi Ngai no agakuhe favor agikorwo wira waku no email na gugituma to message na gugituma to let me take a step of faith tamutumia uyu take a step of faith wone uria Ngai agigwikira amen tucokerere Amerika gukiginyana na undu haya hike matundika maigue na hutie gicuri kia nguo yake ni ndiramenya ndahota kuona kaundu reke ngwire wa hutie gicuri kia nguo yake na ukuona kaundu Ngai twagira ugocio reke higo-ine kia hoya mateithio nyone ya kuria akenda riu ni ciakinya nditwara reke na maguru makwa kuginyana na andu aya ige matuni kama igwe kinya auri tutia gicuri kia nguo yaku
giginyana kutia gicuriki guo yake Cecilia Thuku Ngai akurathime Kade Breast Ngai akurathime na gwike wega ni ndo agocia message ino wikirathimo Ngai agwike wega Lilian Gacoki wikirathimo na Ngai akurathime na tuike wa gwika wega. Thank you ni ndo akunyitana na niĩ na guthikiriria ndomereri ya muthenya wa umuthi. Reke tuhoe hamwe twire Ngai atutindie na tuonekane muthenya we wothe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu ni turagutia na twagucokeria ngatho ni thengi ni ndo wa guturuta oro ringi iguru ringi witikio maita maingi mwathani mwega twanakorwo twi in difficult situation tugagwita na tukarigwo tugwika atia to mutumia uyu wari na thina wa ku bleed for 12 years ni ageretio rwothe angiahotire nigetha ahone no muthenya umwe akiuga ni egi chance out akiuga ndegũikara haria ari ni egwika undu uria ungionekanire wi muritu na agikihutia gicure kia nguo ya kumwathani Jesu na mandiko matwiraga ati no amuhonirie. I may not understand my sister kana my brother arahitukira ki muthenya wa umuthi no ni ndiramenya ati muthenya wa umuthi ni undu wa kiugo gikitwaria ni megutwambrukia moko ma witikio na mahutie gicure kia nguo ya kumwathani ni take a step of faith ni megwika undu extraordinary matari meka mbere yo na wega waku no tigwa ku ni gutweka cia kumarira no tweke wa kumahania moga wa kumahonia mwathani uri ugutiki ikinya ria witikio nigetha wone ugaruruku thini wa muturira wake ni undu wa kiugo gia kumuthenya wa umuthi mwathani muririkane no tweke wa kumwika wega reke kithithi giaku gitweke gia kumwarira naguo wihokeku waku tweke wa kumukinyira dedicate ntukoina rwimbo rweru rwimbo rwa gutoria tondu ari nario aithe witu ni mekuhonio nimekuona breakthrough thini wa mawira mao thini wa biashara ciao thini wa mĩciĩ yao mwathani na maundu maria marakwihokera thini wa ritwa ria Jesu twene na muthenya moko-ini maku tutindie muthenya wi wothe utugitire no twike wega tha ciaku no tuigwa ku twike cia gukorwo iri hamwe na ithuĩ tondu ithuĩ twi mbeu ya kirathimo ni twagutia na twakwenda muno thini wa ritwa ria Jesu tuhaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime, Ngai agwike wega ni thengio muno ni ndwa message cianyu ni ndaciona ciothe thengio muno ndwa kwirorera muri andu amagegania leke tugirire tutigutura haria turi leke tuhutie gicuri kia nguo ya mwathani tukuona ugaruruku thini wa mitura itu tindia ithayo Ngai amwike wega na mutuge ni ndimwendete ndi muhoyagira. Asanteni sana rathimoi. Amen.